kiumia si hada thinacara na nuthu tucemanagia ha niguo tukorwo tukimenya maundu megie urugi na ngwiraga haha turubundithagia maundu megie urugi utakurihio na ciringi na umuthi ndrona indo iria ci haha indo nyingi koguo tukorwo tugithondeka kindu kiega na kuigua tene ka breakfast no tukorwo tukierethera wega ni chef witu twina ke muthenya wa umuthi na tiungi ni chef Triza. How are you? Fine, thank you. Korate. Kwega muno. Kwega ku. Ndiko wega. Wajire wina ka breakfast kega wada kuka konyoni. Umuthi ndetha guthondeka ka breakfast kega ka rich. Such that nigetha mundu agithie mihango yake ya umuthenya ri ndega ikorwo njega. Wonderful. Ri muthenya umuthi ndagucariria andu ara gukuruga nao ndiko ngiruga ngwiraga arata niguo na ingi na niguikara hakuhi nawe Brian. Koguo muthi ndina arata ko iri mauka kuruga nawe na ni andu twendete ona ithu tondũ tuonaga haria magithaka mithako ya ngerekano na ikidimaite na maitwa mao Njogu no kiusugi ni Wandai. Koguo mauko mayuka uruge nao humakinya hai nje ni ukumamenya na ritwa ringi matumagire tugu eni sawa sawa ndogitiguo moke uguo sawa sawa haya ni thank you. Njitagwo Wandai wa Ngugi na ndi muthaki wa mithako ya ngerekano na ungikenda kunyona ni ukunyona haria Mathainlo o muthenya wa kiumia themwe na nuthu na hau majitaga Rachel Mwamba. Naitwa Curtis Njogu Wachira. Mimi ni msanii mwigizaji yani actor Citizen TV kwa kipindi naitwa Mother-in-law na huko najulikana kama Mike Mwamba yani grandson wa Shosh mwenyewe. Guku koire tugitheri tukire na muthuri ucio wakwa tugithaka nake hau etagwo Mike Mwamba. Niwe turenda kuhotana tuone no uri rugagira mucie witu no ni njui ni ngumuhota tondu ni haria riko ndi njorwa. Tumekuwa tukiongea nani anajua kupika kushinda mwingine. Leo ndo tumekuja kufind out nani ndio anaweza reign champion kwa hiyo kitchen kati ya si wawili. Kegwire dana sama irio cia Mike. Oh my god. Sio gereirwo sube sigekirwo spices tahete sigekirwo maguta maingi yani tiari oirio uguo no na mashakura ma flat. Kusema ukweli sijui bibi yangu amemwambia nini lakini mimi naonikaa juu kupika lakini msimwambie mimi nimesema hivyo. Nataka kumuonyesha unajua mimi nilifunzwa kupika na mamangu na sisi kama wanaume si juu ile chakula mzuri ni ya mama so mimi nataka kumfunza kupika kama mamangu. Hiyo tu. Karibuni sana rewe. Moko ni jeni mogwitha. Tugwithambite moko. Etiguo. So muthenya wa umuthi ndirenda turuge na twene macindano na ndina kiheo kia mundu uri gucinda na kindu kiria ndenda turuge muthenya wa umuthi ri ni breakfast nikio itari na ingredients nyingi haha ndina tu ingredients oto nini nigetha breakfast ikorwo njega kanini but rich na gathaka. Ni sawa sawa. So kiria turaruga muthenya wa umuthi ni pancakes ndenda mundugire pancakes na pancakes ici ndenda cikorwo ci njega cikorwo ci fluffy na moist igakwa ci nyomo. Haya kindu kiria kingi tukuruga ri ni tukuruga omelette itagwo broccoli itagwo sauteed broccoli red pepper omelette. Iyo ni tukuruga muthenya wa umuthi iyo ni breakfast ito nikikira muthekia rekia theke. Kindu kiria kingi tuguthondeka ni tugukorwo na ka juice. Reke ndige gweta ka juice reke ndige smoothie ni drink na drink ino ito itagwo apple oats smoothie. No mbere ya tuingirite hau ri ndenda kumo explain na ingredients ici cito o kindu o gwa kindu nigetha mukianjia kuruga ri mugakorwo mukimenya niki muratumira niguo sawa sawa. So mbere twina haria twina cinnamon twina cumbi twina baking powder twina uke twina mint twina red pepper twina broccoli twina machungwa twina mutu wa ngano na mutu ucio nduri na dawa ya kuibia nikio hare he na dawa ya kuibia twina sukari twina red apple twina gitunguru twina matumbi twina oats she soaked maine cirinditwo maine getha i soften twina iria twina red grapes na twina vanilla yogurt
na twina maguta. Na riu mbere ya twambĩrĩirie maũndũ macio mothe rĩ, mũkũrũga mo hau nĩ ndĩrenda kũmuonia kĩndũ kĩmwe gĩtagwo ũgĩ wa riko. Okay. Nĩ tũgũthondeka kĩndũ gĩtagwo condensed milk. Na condensed milk ĩno tũgũthondeka rĩ, nĩyo mũkũruga nayo pancakes cianyu. Rĩrĩ nĩ iria plain. Okay. Ĩyo nĩ packet ĩmwe ya iria. Okay. Kumania na hau rĩ, Mike ndũkĩndeithia na cukari ũcio please. Thank you. Twĩna cukari witũ. Okay. Tũkũikaranĩria hamwe na iria nĩgetha itherũke hamwe. Rĩu tũkwamba tũkoroge cukari ũcio. Wambe ũhane ta ũraiguana nĩgetha tũcoke twĩkĩre on. Mũngĩrora rĩ, iria rĩrĩ rĩ nĩ rĩacenjia rangi nĩ ũndũ wa gwĩkĩrwo cukari. Rĩtihanaine na iria rĩrĩa rĩ harĩa. Mwaki ndwendagwo mũnene mũno nĩ ũndũ wa gũcura. But at first wendaga mũnene nĩgetha iria rĩambe rĩnyite mwaki. Tondũ iria ningĩ rĩngĩaga kũnyita mwaki rĩ nĩ rĩcuraga thĩ. So rĩu haha wendaga ũgathiĩ na mbere ũgĩkorogaga nginya tha iria ũrĩona iria nĩ rĩanjia gũtherũka. Rĩambĩrĩria gũtherũka rĩ nĩrĩo tũkũnyihia mwaki witũ nĩgetha rĩtigatherũke mũno. Rĩu yendaga igatherũka for some time nĩgetha nginya iria rĩrĩ rĩnyihe in quantity, rĩnyihe rĩ evaporate na rĩnyihe na rĩanyiha rĩ nĩ rĩtuĩkaga thick nĩ ũndũ wa cukari ũrĩa. So cukari ũcio naguo nĩ ũgũkorwo ũhĩte wega na warĩkia kũhĩa rĩ nĩkĩo wongagĩrĩra flavor pancakes-inĩ ciitũ. Okay. Nĩ sawa sawa. Triza nĩ ndona karia gaitũ nĩ gagĩtuĩkaga condensed milk na nĩ watũruta wega gũthondeka condensed milk tondũ kau nĩ kaũndũ itaraoĩ. No rĩu ũtareke ngũria atĩrĩrĩ, iria rĩrĩ no ũrĩ condense rĩrĩ ingĩ ũrĩ freeze ũrĩkĩre tũ container-inĩ wĩige fridge-inĩ kana freezer-inĩ atĩ o rĩrĩa wabatara no kũruta ũkaruta kamwe ũgathondeka pancakes. No wĩke ũguo. Rĩtingĩthũka. Rĩtingĩthũka na rĩtithũkaga na ihenya bora nĩ rĩkunĩkĩtwo biũ. Warĩruta ũguo twarĩruta thaa ici rĩ yendaga ũkarĩkĩra in airtight container. Alafu ũkarĩkunĩka biũ, alafu from there ũgeterera rĩkũre. Once rĩahora rĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rĩkũigwo fridge. Na rĩu thaa ici iria rĩrĩ nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wa kũmata gũthike tondũ nĩ ihiũ rĩtithikenete. No rĩahora rĩ nĩ rĩgũtuĩka thick. Rĩu nĩ ũndũ wa time rĩ tũtigweterera rĩhore, mũkũrĩtũmĩra ũguo rĩrĩ na tondũ tiria gũ preserve. Nĩ sawa sawa. Na nyita na ndathoma kaũndũ kerũ hau babe wakiona mũgathondeka rĩu rĩngĩ tiga ũguo ũranjarĩria gĩthweri haha. Harĩa ntwabundithio gũthondeka kĩ? Condensed milk. Thank you. Aina jina Kikuyu? Iria rĩkunderu. So I guess mimi nitaanza na omelette. Sijui utaanza na omelette pia? Niĩ reke thondeke indo ciakwa tondũ ndĩramenya no ngũgũcinda ĩ. Najua mimi ni kama na guess. Acha tu. Wewe guess tu ndio nikushinde. Na pancakes tiendaga maguta maingĩ, tikagie kinyiria. Hizi vitu zote mimi najifunza leo. So siwezi kawaambia pancake inafaa kupikwaje.
Rĩrĩ pani tu nĩ kũhaka tũkũhaka maguta bebe kagwo ndramenya no gũgũcinda ukoya tũmaguta hiyo ndio brush nilikuwa natafuta ukusikia nikisema sijaiona mimi malizia ndio ndra kuruta unaona na unajua chef akutuambia kama tunamakiwa na shape ya pancake ndio tupikie hapa chef ya Afrika yangu ishaanza kukaa kama Australia sijui acha nikwambie ata mark presentation so mtu ujuaje sasa zile sio nipatie Mkenya si ndio nataka Mkenya na ndrenda huko sida ngotiga kujira hatiri ndoje lakini si hata ukishinda yote prize yote inaenda kwa nyumba moja si ndio but at least jina yangu nitakuwa nimesafisha nimesafisha huku nje haya babe already naona nishakushinda hii sector taste ndio marks zitakuwa mingi sana. Acha nikuoneshe. Unaona kapanki hadi kana songa, kana jisongesha kenyewe hata before utan, Acha isonge. Haya, sasa hiyo ni ya kwanza ilikuwa try 6. Sasa nimejua kupika sasa. Kaka pancake kukahie vega ndugakahike. Iko ni pancake yako moja unaipika for how long? Tamenya cia gwaku. Pancake yakwa tigana nacio. Njaida kuisha kabla hiyo pancake yako hivi. Nenda kwambĩrĩria gũthondeka indo ici ingĩ cia mũico cia breakfast na igũkorwo iri smoothie na arrangement ya fruits yetagwo fruit platter. So tuthondeke smoothie itu na tukwambĩrĩria na gwĩkĩra ĩno ni vanilla yogurt ina cukari. Oats ici nĩ ngũcicũkĩte maĩ-inĩ nĩgetha i-soften. Na nĩ njugaga kaingĩ carbohydrates iria cie oats-inĩ rĩ nĩ nyũmũ mũno, so mũndũ koragwo na thĩna wa nda no athũkĩrwo ingĩaga gũkorwo cirĩ soaked. The other thing is smoothie ĩno nĩ njega mũno na mũndũ ũrenda kũ lose weight. Nĩ gũkorwo oats nĩ ĩrĩ fiber nyingĩ mũno na yakinya nda mũndũ nĩ aiguaga ahũnĩte, o ta ũrĩa nayo yogurt ĩhuana. Mũndũ nĩ aiguaga ahũnĩte for long, kahinda karaihu na ndaiguaga kũhũta. Kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga nĩ gũkorwo yogurt ĩna protein nĩ ũndũ wa iria, na protein nĩ njega mũno, nĩ ikaraga nda ĩta-digestĩtwo na ihenya, na nĩtuo tũtũmaga ũkaigua ndũrahũta na ndũngĩongerera weight tondũ ndũrĩ na tũbite ũratinda ũgĩethetha. To nginya tũtinde tũgĩtinangia tũ apples tũnini tondũ nĩ tũgũci blend harĩa. Tũgũci blendera hau. Na nĩ ũndũ wa flavor ndĩgagĩkorwo ĩrĩ flat mũno rĩ, nĩ ngũikia ka mint. Fruit platter rĩ itu ĩgũ contain red apple na machungwa. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njage gũtũmĩra grapes cia green rĩ nĩ gũkorwo grapes ici cia red rĩ nĩ irĩ mũcamo mwega wa cukari na nĩ rich in nutrients gũkĩra cia green. Cia green nĩ ikoragwo na ga taste getagwo tart taste. Tart taste nĩ ihanaga ta ciragĩa na ka acid kanini though ti kaingĩ.
Rĩu nĩ mwarikia kũruga ndĩrona nĩ mwaruga. Na nĩ mwaruga wega. Nĩkĩ Mike? Wacha tumalize. Anajishuku. Hapana. Wauga ndũrĩ waruga pancakes rĩngĩ? Never. Hii ni mara yangu ya kwanza. Na nĩguo rugĩte wega? Yeah. Congratulations. Ni God. Rĩu rĩ ndĩrenda gũ taste nĩgetha njigue nĩgetha hote kũ judge. Otherwise procedure ciothe mũtinathiĩ ũru mũno. No Mike nĩ wĩkĩrire ka condensed milk kanini. Ngũ expect gagĩkĩre kaingĩ. Actually ngũ expect mũtũmĩre yothe. So no ikuhe challenge ya rĩrĩ ya flavor tondũ nĩ ngwĩrire condensed milk nĩ heaga pancakes flavor ihana atĩa? Tamu kidogo. Tamu kidogo. Hiyo ndio challenge ĩrĩa ĩngĩkorwo ho. The other thing nĩ twĩkagĩra gacumbĩ pancakes-inĩ. Okay. Gĩtũmi twĩkagĩra gacumbĩ pancakes-inĩ rĩ no ũrigwo nĩkĩ nĩ kaheaga pancakes icio contrast ndĩgakorwo rĩ too dull. Cukari ũyũ wiki rĩ nĩ ũkoragwo rĩ too dull. Okay. So nĩ ũtũmaga cama ũcio wa pancake wa cukari ũcio ume wega nĩ wĩtagwo contrast. So toke kwĩ Liz. Liz no atu explainera wega by the procedure. No omelets ni ya overcook. Ni ya overcook. Ũngĩmĩrora rĩ nĩ overcookite. Ngwendaga ihana toria ya Mike hana. No ndireketie ku judge. Ndireketie. I'm sure rĩu nginya hau tũkinyĩte mũtingĩhota kuga no acinda na no acinda. Isn't it? So rĩu niĩ ndenda gũ taste, ndenda kũmũ judge na taste. Nyambire na ciao. Iria kana ici. Anza na number 1. Oh wow. Ũngĩrora pancakes cia Liz nĩ fluffy tondũ nĩ ũtũmĩrire condensed milk nyingĩ. Okay. Nĩ tũmaga ĩtuĩke fluffy na moist. Omelette yaku rĩ Mike rĩ nĩ a bit sticky nĩ nyitanu ndĩrekanĩtie wega. Tũke kũrĩ itumbĩ rĩaku Liz. Itumbĩ rĩaku rĩna cumbĩ mũingĩ. Na rĩna maguta maingĩ. Okay. Nĩ ũkĩririe maguta. Toke with presentation. Presentation if only nĩ ũregeririe gũtuĩka creative hanini na itumbĩ rĩrĩ rĩaku rĩ it would be good. Nĩ hangĩakorwo hehegega but for pancakes ti njũru mũno onacio nĩ ũngĩgeririe gũkorwo wĩ more creative. Mike presentation yaku nĩ njega. I like it. Na ndĩrakinya haku announce the winner. Ndĩrenda kũmũiga ũguo nĩgetha mũtiga suspect. Rĩu before ndĩmwĩrĩte winner no rĩ ndĩrenda mũ taste smoothie yakwa mũnjĩre ũrĩa huana nĩgetha ũrĩa winner ndagagĩtuĩke excited mũno atanyuĩte ka smoothie. So oya ni smoothie harĩa mũ taste then ndĩmwĩre winner no. Thank you. Tamu. We aka nĩ kega. Nĩ kega ĩ. Nĩ ũraigua ka flavor ka nĩ vanilla yogurt. Nĩ ũraigua ka taste ka oats. Ningĩ wakaiga haha nĩ ũraigua ka mũnungo ka mint. Thank you so much. Thank you so much. Nice. Okay. Ndakena nĩ ũndũ ũguo. Twĩna fruit platter. Okay. Rĩu macio nĩ macungwa
na red grapes uguo ndimibangite ri ungirora ri ni muhianire wa muti at least so ni no creativity in the kitchen no mundu agakorwo ari creative hanini na riu ndenda gukinya ihinda ria kumwira wina wito no wa shida na no guthie na kiheo no presentation matters a lot tondu o uria njugaga hindi ciothe maitho nimo mambaga kuria mbere ya nda ni sawa sawa so nie ndina kiheo giakwa haha na uria nguhe kiheo giki ndakaga irio cionge sawa sawa ndakaga irio cionge so uria wacinda muthenya wa umuthi ni Mike you rigged hakuna congratulations Yes! In your face, kwa sura yako, sorry. Oh my goodness. So tiko genyare boti na ruga wega ni mwaruga wega na ni mwageria ni mwekaga no macindano ino no nginya tukagia na mucindi na mucindo na tugetikira tunaenda nyumba moja ni yetu tumeshinda we ni twakinya kahinda kange sawa ndirenda mugeithanie ndimuhe chance mugeithie mwiroreri wi haria mucii twambirire na Liz ni gwagithie uguo gwagithie na ngagitikira na ndakena muno ni guka irio to githeri na no nyende kugeithia andu aitu akuria gikuyu mami witu baba witu me haria Kid Pharmaco my sister ucio ngi witagwo Muthoni Eruiru na mwirorere irio to githeri Inoro TV o muthenya wa kiumia thinacara na nuthu. Thank you Mike. Mimi niko na furaha mingi bado je kushinda. Sina watu wengi sana wa kusalimia, nitakusalimia babangu mzazi na kumwambia pole. Sasa watu wanajua huku nifunza Kikuyu. Hiyo ni kesi lazima utajibu, lakini uzuri unajua unaitwa Mr. Washira so makesi. Anyway, to Mom Ruth, I'm saying hi to you, my sisters, nawapenda wote. Na mara mwisho nishinde kitu ni kitambo sana. So this is all exciting. So sitaongea, I'm a man of few words. Niko na maneno kidogo tu ya kusema. Na hiyo imetosha kwa bibi yangu, sijali. Maybe next time tukiomba labda tupike chai utashinda, lakini vitu complicated kama hizi itabidi umeachia magwiji. Kutoka kitabu Ilikuwa inaitwa kuficha game, nilikuwa nimeficha white. I knew it. Tangu niingia hapa nilikuwa najua lazima nishinde. Na nyinyi wenyewe mmeona Mungu achangi watu wake. Asante. Karibu. Mwiroreri ni twakinya mwisho wa urugi witu wa umuthi. Na nginya kiumia giukite tugacemania haha kibindi-ini giki gitu kia irio to githeri na Ngai wa muoyo amurathime na amutongorie.